Barabara-inĩ nene ya Bungoma gũthiĩ Maraba kũrĩ na mũhatĩkano mũnene wa rori cia mĩrigo na matereba ngari ici marauga maikarĩte haha makĩria ma thikũ 3. Nyumĩte Mombatha, ĩno nĩ thikũ ya gatatũ haha, ya kana, na ndirĩ ndĩrathiĩ nginya kilomita 1 na ndĩrathiĩ kilomita 70 kuma haha. Ngakinya rĩ gũkũ Mombatha, ĩno nĩ thikũ ya kana haha kuma Bugembe kinya boda ni kilomita 70 na gwa kuhe thikũ handũ agũthiĩ na mathaa merĩ wa thikũ 4. Nĩ mũhatĩkano ũrĩa wambĩrĩirie mwena wa Kandui na ũtambũrũkĩte makĩria ma kilomita 50 na matereba ngari ici nĩ magĩte motungata ma bata. Kati ilianza ilisemekana hii shida itaisha 45 days, lakini it is now about more than 3 months, ni kama miezi 4 sasa. Lakini ile shida ambayo driver anapata kwenye hii barabara ni shida kubwa sana. Kuona ũrĩa maragiĩka nĩkuo gũtũmĩte aikari a Kimaeti kũmakuatha na kwĩrutĩra kũmathondekera kĩoro gĩkĩ kĩa ihinda handũ hao gwĩteithagia barabara-inĩ. Amekaa kwa muda mrefu mahali hapa, hatoki, na sasa kama jirani hawezi kumfukuza akiingia kwa nyumba nini kwa choo yetu, tunaona labda ataleta corona. Hiyo ndio shida, tunaona kwamba afadhali tuwachengee mahali ambapo wataweza kujisaidia kwa muda. Ihoya rĩa matereba ya kũrĩ thirikari nĩ gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra gĩa kweheria mũtindĩkano ũyũ ũrĩa wakĩrĩirie kumana na mawatho ma ithimi cia COVID-19. Thĩna ũrĩa wĩ barabara ĩno nĩ maguta kũnyua, aici ndũkomaga toro, ũthiaga ũtukũ na mũthenya, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũteithĩkaga ithuĩ. Nginya mũnene witũ ndatwĩciragia ndarĩ hĩndĩ aratwĩciria. Ndũgamano-inĩ ĩrĩa ĩkoretwo kuo ĩgiĩ ithimi cia COVID-19 gatagatĩ ka mabũrũri ma Kenya na Uganda ĩtuĩte matereba aya ta nyeki ĩrĩa ĩteremagwo rĩrĩa ndegwa igĩrĩ iratukũrana. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.